Kumana na mbũkĩrĩra ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgiĩ maĩ wodi-inĩ ya Kĩnyona Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa rĩmwe aikari makoretwo magĩcukĩrwo kũrĩma na maĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ o ma kũnyuo. Mũcemanio wa mũingĩ nĩ ũtabanĩtio mwena wa Ndũgamano Kĩnyona ũgĩkinyio nĩ minista wa maĩ Murang'a na MCA wa gũkũ Kĩnyona. Mwaka every ward MCA aitũ nĩ makoretwo manyitanĩire na governor, nĩ makoretwo makĩhe wodi na ciothe thĩinĩ wa Murang'a County ng'ima, including gũkũ Kĩgumo, andũ mĩberethi ya maĩ, no ĩgakorwo ndĩraigana. Andũ aya nĩ tũrabatara ũnyitanĩri wa thirikari nene tũhote kuona mĩrandi mĩnene ĩrĩa ĩngĩhota kũrehe maĩ maingĩ ma andũ kũhota kũrĩma. Compensation ya maĩ mao, compensation ya damu ĩyo nĩ andũ aya mone na kĩhonia kĩao. Kwarĩ na project ya Kanjathi, maĩ ma Kanjathi ũrĩa ma designĩtwo maikũrũke moke na gũkũ kĩanda mamahe maĩ. Na rĩrĩa ngavana wa Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata erĩgĩte taũni-inĩ ya Kĩnyona, augire onakorwo maĩ ma kũrĩma me rungu rwa thirikari nene, kũngĩikara mũno ndũgamano ya maĩ ĩtatuithanĩtio Kĩnyona, thirikari yake no ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa tabarĩra nini ya maĩ ma kũrĩma gũkũ Kĩnyona mĩaka-inĩ ĩgũka ya kĩgĩna. Gwetha tũthendi ensure nĩ amwe maĩ marĩa maĩ, by the way, maũka na gravity na macio mũgĩkanenda gwĩkora mũgeka kaunti ndĩkamũria. Na kuona itũũra rĩrĩ rĩa Ndũgamano nĩ rĩhutĩtio nĩ ndemu ya maĩ ma kũnyua ya Maragwa ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio, aikari makĩaria mũcemanio-inĩ ũyũ maugĩte he bata gũcokerio guoko na tabarĩra ta ya maĩ ma kũrĩma. Ti marigũ gũtirĩ, ti kĩ gũtirĩ, akorwo nĩ kahũa rĩ, nĩ kagire mbeca onako. Aikari a Ndũgamano arĩa mangĩkinyĩrwo nĩ maĩ makorwo marĩ arĩmi amwe arĩa anene mũno, tondũ mena indo ciothe, mena kahũa, mena mĩkorobia, mena mbembe na thara, na nĩ arĩithi a iria. Koguo kĩrĩro gitũ kĩrĩa gĩtũgĩte nĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũgamano Kĩnyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.